Ann Njeri na ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ ũyũ aramũkĩrire thimũ ya kũmũmenyithia atĩ mwarĩ nĩ mũrwaru no ndaigana kũmenyithio kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Arauga mwarĩ akoretwo akĩgerera ruo kuona ahũrirwo makobi ona thengia ya kũgeria gũtarĩria mwarimũ atĩ arĩ na thĩna wa matũ. Niĩ ndĩroka kwĩ mwarimũ, kwĩ principal tũraria, aranjĩra nyambe ndware mwana thibitarĩ nĩ mekũrũgamĩrĩra bill ĩyo. Hĩndĩ ĩrĩa ndwarire mwana thibitarĩ rĩ, ngorire operation ĩrĩa ĩkĩtwo, nĩ ekĩtwo operation mweri 26 wa 11. Rĩu ngorire operation ĩrĩa ĩkĩtwo, kanyama ĩrĩa ĩkĩrĩtwo, amũhũra slap nĩ yathingũkire. Wangũi arauga igeria rĩake gũkinyĩra aciari ake rĩaringire ihiga o rĩo, akiuga thukuru ĩracokire gũtacũkia ikinya rĩrĩa ĩronire nĩ ehĩrwo. Ndiũĩ nĩkĩ madam ũcio Sarah rĩ angũthĩte rĩ, erire secretary, rĩu secretary ndahũrire thimũ, ngĩgeria kwĩra class teacher atĩrĩrĩ, andeithie na thimũ, hũrĩre mamu andehere ndawa. Rĩu kĩrĩa kĩandurire nĩ rĩrĩ, mwarimũ ũcio rĩ, akanire atĩ ndangũthire ikobi. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrakinyĩra kĩhoto thutha wa ũthuthuria wa ndagĩtarĩ kuonania atĩ Wangũi nĩathũkirio gũtũ na no athĩnjirwo rĩngĩ. Ũguo nĩ tũrakũmithia gĩko gĩkĩ nĩ kaba ona angĩaheirwo punishment ĩngĩ gũkĩra kũhũrwo. Aciari ake nĩ marahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mwea o magĩetagĩrĩra ũthuthuria ũtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirũa.